ndaciarĩtwo nĩ single mother maitũ etagwo Wanjirũ na gatagata-inĩ gake rĩ arĩ single mother rĩ endagia canga koguo andũ mamwe itũra-inĩ rĩa gwitũ no horo wa na gũkĩmenyua koguo ithuĩ tũtiarĩ andũ arĩa mangĩonekire atĩrĩrĩ nyũmba-inĩ rĩ no yume mũthĩnjĩri no Ngai nĩanjĩra atĩrĩrĩ nĩ ngakwĩra wona wacoka mũciĩ rĩ nĩ ngakwĩra ũrĩa ndĩrenda gũkũhũthĩra naguo ko tukahunjĩria andũ mathikĩrĩirie maikarĩte thĩ hau na twaikarire hau mĩaka ĩrĩ na hatiarĩ kĩoro na twaikara hau kuma rũcinĩ rwa thaa 4 nginya hwaĩ-inĩ gũtirĩ mũndũ wathiaga mũgũthiĩ kũ gũtirĩ mũndũ wathiaga Ngai atũhingĩte nda tondũ nakĩo gĩthomo gĩake rĩ gĩake and kĩrĩa maũndũ macio magĩtũma andũ aingĩ manjĩrie kuona Ngai na kĩndũ thĩinĩ wakwa mami anjĩra confirm rita rĩake rĩa mbere Ngai ũrĩa baba anjua kĩina harĩa so gatagata-inĩ gakwa ndaiguire Ngai anjĩra now it is the time ngiuma kuma ngari-inĩ ngĩambata njukua igũrũ tondũ baba okire na njĩra ya kũina Githiru ndi ndikire moini kumbe baba nake nĩ ina na ndiũĩ ona ake na rwĩmbo koguo ahoya rwĩmbo ta andũ arĩa angĩ ndakugeithia mũrori wakwa njoke kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩmeko wako nĩ namba ũkorwo kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra nĩnjĩtagwo Ngũgũ wa Karanja gakunyita ũgeni na ngakwamũkĩra nĩgetha wĩtĩkĩre ũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩnjũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩmũigua na nĩ ũkoretwo ũkĩmuona na nĩwe tũgũkorwo twĩ nake nĩgetha akorwo agĩtũhe rũgano rwake na thabarĩ yake ya kũrĩa guothe akoretwo akĩgerera ithuothe tũnyitanage nĩgetha tũkorwo tũkĩũmanĩrĩria tũkĩheana hinya na gũthiĩ na mbere na gwĩkĩrana mwaki wa kũhota gũthiĩ na mbere nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra ti ũngĩ ndĩraria etagwo Reverend Mwangi Zakayo no thutha wa kahinda gatarĩ kũnene in few days title ĩyo nĩ gũcenjia atuĩke bishop macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũkorwo tũkĩrĩa mũthenya ũmũthĩ nĩngwenda kũnyita ũgeni nĩgetha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ karibu sana Ndũgatangĩkie atĩ ndũrĩ na mbeca cia kũigana cia kwĩgwatĩra broti. Terrain Africa Properties Limited marakũhe mweke wa kũingĩra thĩinĩ wa Smart Club Investment nĩguo kĩoneki gĩaku gĩkinyanĩre. No wambĩrĩrie na ciringi 10,000 kwĩgithia na ithuĩ nĩguo we wĩta mwĩgithia mũthia wĩgwatĩre tĩri na wakinya ciringi 150 tũgathiĩ gũkuonia mũgũnda waku. Terrain Africa Properties megũtigĩrĩra nĩ wamũkĩra title deed yaku hatarĩ ihĩngĩca o ciothe na kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire tũgĩbacĩrĩra waragania harĩ gũtungatĩra aigithia aitũ. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0794355161 kana ũtũcerere Ruiru Town BD House 2nd floor room C7 na kana ũtũcerere rũrenda-inĩ rwitũ www.terrainafrica.com. Thank you very much. Otogo ndakũra twĩna bishop to be. Congratulations. Thank you. Nĩtũkenete mũno nĩwe. Nĩ tondũ wa mwathani gũtwara thĩinĩ wa level ĩngĩ. Ũndũ ũcio tiroya wĩ wa kawaida. Nĩguo. Tondũ maguta mau nĩ maitũ. Nĩguo. Rĩu ti maku. Aca. Mũndũ egũthurĩrwo mũingĩ rĩ nĩetĩkagĩra. Nĩguo. Tondũ nake mũndũ athuragĩrwo atongoria andũ. Musa rĩ nĩ gũthurwo arathurwo nĩ Ngai akerwo ndagũthurĩra gĩtũmi kĩmwe tondũ nĩngwenda ũgaruta ciana ciaku kuma ũkombo-inĩ kũrĩa ciatahirwo nĩ Firaũni koguo mission ndĩarĩ yake mission yarĩ ya Ngai korwo yarĩ ya Musa nĩ angĩakuĩte ngoro na gatagatĩ nĩ angĩatiganĩirie kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ athiĩ kũraya nĩ kũmenya gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũgetwo. Karibu sana. Thank you very much. Koguo ndoka kamũtĩ-inĩ ndũrĩ woka no ndĩrona nĩ kũndũ kwega mũno na nĩ kũndũ gũthaka mũno na nĩ kũndũ kwĩna Ngai mũingĩ. Mbere yo tũgeithĩtie nĩ ngũkũria na gĩtĩo kĩnene mũno wambe ũtũhingũrĩre na mahoya nĩgetha tũkĩambĩrĩrie wega ũcoke ũtũgeithie thutha-inĩ. Reke tũhoe wahota kũhonokerwo hau. Gatũrĩganĩte nawe rĩ wanjĩrire no igua ta ndĩrakũgucĩgucĩrĩria tongo tũkũhoera haha ũrĩa mũico uge hey na andũ a Ngai. No it is just by the way. Thank you. Mwathani twacokia ngatho nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku we wathaga mũthenya gũkĩe Ngai wake gongona no kahe mũndũ mĩhũmũ twatĩa rĩtwa rĩaku na twakũgoca nĩ tondũ ithuothe na andũ arĩa maratwĩrorera Mwathani othe Ngai witũ nĩwo mahũmũkĩire kĩheo kĩa muoyo nĩwo heanaga no heanaga tũhũ na ndũrĩhagia mũndũ amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tondũ wa maũndũ marĩa megotwĩkĩire. Rĩu nĩ twakenyiha mbere-inĩ yaku Ngai tũkĩingĩra ũndũ-inĩ ũyũ tũkĩanjĩrĩria show ya mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani ĩrokorwo ĩkĩndrive nĩ presence yaku na ũhoti waku Ngai wake gongona
no kono tukwarĩria andũ angĩ me kũndũ kũraya angĩ baba matũ nĩ tũkũmarĩria ngoro ciao cinamĩte no nĩ tũĩ tũkĩrigĩrĩria mwathani rĩtwa rĩaku no rĩneneha na rĩgocwo na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru twahoya gũkorwo gwaku ho amen. Thank you. Nĩ ngwenda kũkũhe mweke ũyũ nĩgetha ũkorwo ũkĩgeithia andũ othe maratwĩrorera na hihi no kũhe na mũndũ ũngĩ ũtaratũngana nake akũmenye na hihi tu nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria nĩguo ngoya kanya gaka nĩgetha ngeithie we mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja ngwĩrore mũthenya wa ũmũthĩ nĩ niĩ mũgeni nĩ niĩ ngũka twaranĩria nawe mũndũ ekũgĩa na ageni manyitaga ũgeni nĩ hĩndĩ ndakorwo ndaumĩrĩrwo haha nĩ Ngũgĩ anjerera gwakwa ofici na ndagĩa na kũmenya wega mũno makĩria ũngĩkona ageni magĩũka kwĩna ndeto Ngai abangĩte tũkwaria nĩ ndagĩkũgeithia harĩa ũrĩ we twanonana we tũtarĩ tuonana kuma ndagĩka ĩno harĩa ũrĩ wĩtĩkĩre atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai atũnyitithagia na gĩtũmi na nĩ watuĩka mũrata wakwa kuma ndagĩka ĩno koguo thikĩrĩria na wendo mũingĩ ndahota kwaria o ciugo ciũmĩrĩrie ngoro yaku kana ona cigwake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ karibu sana. Thank you very much. Ngwĩraga niĩ rĩrĩa ngũkwĩrora nĩ ngoragwo ndĩna mwĩhoko mũnene mũno tondũ we warĩ MC nĩguo Ngai agĩkũelevate na agĩgũtwara nginya hau ũkinyĩtie nĩguo rĩu tondũ niĩ na ndĩ MC rĩ ndarora we we thima ngona ingĩnyihia na njathĩke wahota o gũkagera makinya-inĩ wahota gũkagera makinyĩro-inĩ mau na nĩ tũgũtĩte mũno makĩria kũndũ gũkũ gwĩtagwo Kamũtĩ-inĩ nĩkĩ gĩtũmaga gwĩtwo Kamũtĩ-inĩ? gĩtũmi gĩa gwĩtwo Kamũtĩ-inĩ rĩ hetanĩtio na ngumo ya harĩa ndathundũkĩire tondũ nĩgetha rũĩ rũtuĩke nĩ rũgũtuĩka rũĩ nĩ harĩa gĩthima kĩanjirie rũĩ rũtianjagĩrĩria mbere ya gĩthima nĩkĩo kĩanjagĩrĩria nĩgetha rũĩ ruonekane. Mwangi Zakayo atoĩkaine nĩ andũ kana nĩ mũthĩnjĩri andũ mamwĩ MC andũ mamwĩ arĩ mũini koguo andũ manjũĩ na kũu no horo wa music no horo wa MC ũguo nĩguo andũ manjũĩ na no ndagĩkaga wega na mũtũrĩre no wandwaraga wega no mũthenya ũmwe hĩndĩ ĩrĩa bũrũri-inĩ wokire ũkĩgomerwo nĩ ũhoro wa COVID-19 gũkĩgĩa na mũrimũ na gũkĩgĩa na kĩng'ũku Ngai nĩ athire makinya makwa o ta ũndũ itangĩkorwo ngĩtarĩria tondũ warĩ wa roho akĩnjathĩrĩria njũke kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩma Tent harĩa waingĩrĩra nĩ njũĩ nĩwona hena kĩbaũ kĩandĩkĩtwo Kĩrĩma Tent tondũ ndiganĩtie na kũndũ gũkagwo mahoya mwena wa Kiambu handũ hetagwo Kist he handũ hakoragwo na kũndũ gũkagwo mahoya nĩu ndathiĩte prayer center na nĩkuo ndathiaga na ndakĩrĩ o mwĩtĩkia na ndagĩkoragwo ngĩtungata ũtungata-inĩ no kanitha ciarĩ nĩ ciakĩhingĩtwo no ngiumagara kuo na ndakinya kũu gwa Kĩrĩma rĩ o ta ũrĩa andũ arĩa angĩ makoragwo me kũu magĩetha Ngai niĩ ngwĩciria njũkĩire na njĩra ya mwanya o toguo mũthenya wa mũthĩ woka wani host thĩinĩ wa mĩtambo ĩno yaku ngiumagara ũguo ndĩ desperate ngĩrigwo ngũthiĩ nakũ bũrũri nĩ mũhinge mũtigakorwo mũrĩ handũ mwĩgĩtutu na rĩu niĩ ndamenyerete kwaragĩria andũ ngĩrigwo ngwarĩria andũ ndĩmere atĩa ngĩingĩra live ngĩanjĩrĩria kũhunjĩria handũ ngari-inĩ ngĩhunjĩria ngari-inĩ rĩu nĩ ndauma kĩrĩma-inĩ no wona ngwĩciria ndakuonia rĩrĩa woka ndakuonia kando he handũ hena rũgiri ngĩũka ngĩrũgamia ngari hau ũguo nĩguo ndokire ngĩigua ngari nĩ yahiũha mũno ngĩciria Kamũtĩ karĩa ndĩrona harĩa rĩ kaita ngĩambata ho thiĩ hunjĩrie ho ngĩthiĩ ngĩanjĩria kũhunjia na andũ makĩanjĩria gũka na andũ makĩanjĩria gũthikĩrĩria koguo rĩtwa Kamũtĩ-inĩ rĩaumire handũ Kamũtĩ-inĩ ndaikaraga ngahunjagĩria andũ matiroka hau rĩ me online andũ marĩ online ngĩanjĩrĩria rita rĩakwa rĩa mbere niĩ ndiarĩ hunjia ndiarĩ serious aca no kĩrĩa ndekĩte nĩ atĩrĩrĩ nĩ ndungatĩte kahinda karaya mũno kĩgongona-inĩ koguo horo ndarĩ naguo no niĩ ndetĩkĩtie oro ta ũguo urauga niĩ ndetĩkĩtie atĩ nĩ andũ angĩ mabataire kũhunjagia na niĩ ndahunjagia ndĩ rungu rwao koguo nĩ ndakoragwo nĩ ndĩratongoria gĩthomo-inĩ no niĩ ndingĩciria no ngĩe kanitha kana ndungate andũ ndĩ niĩ atĩ ndĩhokeirwo tondũ ndonaga niĩ bataire gũkorwo ndĩ MC na bataire gũkorwo ndĩ mũini koguo angĩ nĩo ndatindĩkaga na ndathike ũguo na ndahunjagia na ngeka maũndũ marĩa mangĩ no ndionete ta ingĩtĩkĩra gwatuĩka mũhunjia wa kanitha-inĩ fulani nĩũgamĩrĩire so gatagatĩ-inĩ gakwa rĩ COVID yoka rĩ ndanjĩrĩria kũhunjĩria hau rĩ andũ online nao magĩkorwo nĩ magĩte kũndũ mangĩthiĩ makanitha koguo makĩanjĩrĩria gũka kũnyitana naniĩ makĩranaga he mũndũ ũhunjagĩria Kamũtĩ-inĩ hau naho rĩtwa Kamũtĩ-inĩ rĩathire rĩkĩanjĩrĩria kũnyita mũno he mũndũ ũhunjagĩria Kamũtĩ-inĩ handũ ĩ na nĩwe ndagĩka ĩno andũ marathikĩrĩria koguo andũ magĩũka aingĩ na niĩ ndonaga hau ndahunjagĩria rĩ ndionaga ndĩ nyiki ndonaga ndĩna andũ aingĩ mũno arĩa maranjĩrorera tondũ ndonaga comment ciao andũ me mabũrũri ma kũraya andũ me mabũrũri nja wa bũrũri na arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya makanjĩra nĩ ũratũhunjĩria wega rũciũ goka koguo niĩ tondũ ona itabangĩte gũkorwo ngĩkorwo ngĩũka hau kaingĩ ngĩanjĩrĩria gũkaga ho mũthenya andũ makĩanjia kũhonoka ngĩanjĩrĩria kuona andũ manjĩrĩria kuga ĩhoera honoke gĩthomo kĩa online andũ makĩhonoka andũ makanjĩrĩria ĩhoera ndĩ mũrwaru andũ makanjĩrĩria kũhoera ĩhoera maũndũ makwa nĩ mathũkĩte ũguo nĩguo ndanjĩrĩrie ũtungata wa ministry na ndanjĩrĩria Kamũtĩ-inĩ kau rĩ
andu haria covid yokire kuhana te guthirira ri andu makianjiria kuona kiria tugwika ni kindu kimwe ni tuguthie gwetha mundu uyu so makianjiria kunjetha koguo haria kwa hinguro ri koguo haria ndio wikara hari hinda igana atia ndio ndaikarire hau kamutini ndahunjirio miaka 2 2 years o thiaga ho o muthenya from Monday to Saturday na Saturday ndathomaga koguo ndathia Monday to Friday rege ngoka na Saturday no Saturday kaingĩ ndiokaga naguo Saturday ndakoragwo ndathoma gĩthomo hau gĩa Sunday that is how it happened rĩu gwĩtuĩka andũ nĩmekwambia gũgwetha nĩgetha mũtũngane nao rĩu ndĩ hau rĩ gũkĩanjia kũgĩa na testimony nyingĩ online hĩndĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũroka kũnjetha tondu ona mundu uria wambire guka kwenjetha no mutungatiri umwe tuhunjagia nake guka kanitha-ini oka hau tukianjiria kuhunjia nake koguo riu ni ndahunjia nake no guka amen amina ngai koguo gukigena kaundu kau gakigia cama muno andu aria maore online gukianjiria kugia na testimonies mundu akaugaga ni urahoire mutungatiri ndi gitanda-ini ndirahona ndikana muthenya umwe nitwahoire mundu wari bururi-ini witagwo Nottingham ndi ndathi ni mwena wa England no ndagithiete na kihunjio koguo akikorwo nirwe na covid na hindio niguo iroraga egitanda-ini akigua mundu urahunjiria kamutĩ-ini akinyandikira akinjira ndigitanda-ini akiandika hau ndigitanda-ini na ndi murwaru covid kauta ngihoera ngihoya ndahoya ri ari othe makomete gatagati-ini kau ri othe ni makwire nowe watigarire so it was a testimony agioka akihena akiuga atiri mutungatiri umu mwitikie tondu ndigitanda-ini no ni ndirahonokire na ni ndironeka ndi serious acio makianjiria kuga uguo andu mabururi-ini makianjiria kuheana rugano o andu kuma bururi wa America, Qatar, Dubai kundu mabururi mothe Germany, UK andu makianjiria kuigua hey aka nituguthikiriria mundu uyu tukianjiria kuhoya ngai akianjia gwika ngugi ni ndarugamaga uguo ngoria mundu wina kiama ngendiria service yothe kana kuhunjia online ndoragia kana kuri mundu wikirwo wiki iyo andu aingi makanjiria kwandika andu makanjia kuga mundu uria na ngai mundu ni wa ngai mukamenya na maciaro so gatagati-ini kau ri covid haria yahanire riu tayoka kwanjiria kwirwo kanitha-ini ni kwa hingurwo no andu keep distance andu makianjia kunjetha riu physically aria riu mari bururi-ini wa Kenya koguo ndi kamutĩ-ini kau ri akianjiriria kumira andu magoka nindirikanaga hanjirie guka andu ta 3 magoka andu ta 5 hagiokoguo hagikinyia andu ta 30 koguo nitwokaga hau kamutĩ-ini o kamutĩ-ini ro kau hau kamutĩ-ini riu tutitwanjiciria nginya ona guti andu na horo wa kanitha ni miaka-ini riu ni njane ya miaka iria iri koguo andu mokaga magaikarira hau rugiri-ini hari na karugika o mundu ni ari haria ikaraga na tondu kwari hindi ni gwakiri na riua ri mundu okagwo na iburi na cuba ya mai koguo kianjiria gutuika kanitha koguo Sunday twathomaga hau ngigia na andu makiria ma 50 magioka magikinya andu ta 70 riu aria maikaraga thi haria twahoyaga ngugi hau maundu magekeka twi hau ni ndirikanaga wega muno makiria ngwicira tondu wokira hono wana hatire micii ona tigani kanitha ucio urakirwo hau hatirari ona kindu ona ki no ngugi twahoyaga mbura yukite na tutire kundu tungithie na githomo kitwanjiriria na Sunday tukarugamia mbura ikarugama haria turi hau tu hakaga kura tukarikia githomo twarikia ngera andu acio muinuke na ihenya tondu mwa kuinuka na ihenya mbura ino ni kura nona mundu agikinya stage akoragwo muigo no ni twarikia kuhunjia andu makanjiria kuga hey muhunjia uria hunjagiria na hao rugamagia mbura andu makanjiria guka hindi mwe ni kwahanikire tukite oguo tuikarite hau ukiumira thuraku ciari nyingi muno andu maikarite thi no haria ndarugamite ri hau ndarugamite tondu hocio umireire ri ni no nitaririe andu aya giothe ikimaingata andu makanjiria kuga hey maria ndu uria maikarite oguo gucia ngai nyanjagia kuonania atiriri gucia ngai kuma kanjiria ndakuonania ndi hamwe na mundu uyu koguo nitanugamite haha thuraku ciuke cingate andu othe meguku mehere no nie cindige hau imanyarire andu makianjiria kuheana rugano makianjiria kuga mundu ucio twi hau ri hakianjiria guka riu andu marenda deliverance ni ndirikana muthenya umwe kau kamutĩ-ini ndareheirwo mutumia utetwaraga na maguru make thiini wake oka roho wa ngai akiuga ni kuithirwo athiereirwo kwago ni ndarutire huduma yari nditu muno tondu yari ya kindu mathaa meri no haria twarikiirie niwe weumirie kuma ngari-ini na akiambata nginya kamutĩ iguru na hari handu karima-ini ndu makianjiria riu kwirana muno makirana hena mundu na haha riu andu maumaga kuma Nyeri, Kirinyaga, Ngong'u, Rungai andu makauma kuma Limuru andu makauma kuma Kitengela
makianjiria gukaga hau na ndo ku online uri onao na ndo online mari oho tweka githomo ria andu mokire makeni follow muno ri andu mangithie thiini wa Facebook yakwa ni megukora ni gwikirite ginya mbica imwe cia icio andu ria manjirie gukorwo ati ni matuika ashirika ri twanjirie kugia na service igire Sunday tukagia na service behind tutari camera ini without camera tugoka tugakorwo na service ya gwika deliverance ya andu aria moka hau tukamahoera acio makona Ngai tugacoka tukaumana na hau uguo tugathi tukahingurira ya online na kuo tukahunjiria andu mathikiriria maikarite thi hau na twikarira hau miaka iri na hatiari kioro na twikara hau kuma rucini wa thaa nginya hwaini guti mundu athia muguthie ku gutire mundu athiaga Ngai atu hingite nda tondu nakio githomo giake giake and gira maundu macio magetuma andu aingi manjirie kuona Ngai na kindu thiini wakwa riu mugucoka muthame hau ri twaikara kugia na kwanyu yokire ri twaikara ho riu andu ria manjirie guka ri ni gucenjagia wetha ndikariganirwo ngugi tondu undu uyu wahanikire muthenya umwe tondu ngithie ho hwaini na nikouraga na ndari na zili ya Ngai ati nie ndingiatirire ndathia ho kuma thaa 11 koguo ingiatirire ndaigua ta ndi murwaru ngithie hoete Ngai muno ngamwira ni ngwenda ureke hunjie no tondu kwari gutenderu ri ngiambata nginya hau karima-ini kau tondu karima sharp hau kamuteini kari ngithie ngianjiria kuhunjia mbure gioke kiura ngithie kuma nyitete gathimu gakwa ngiraga andu mutikoime online mureke thie nginya ngari-ini ngahunjirie ho ngiikuruka ngigwa onyitete thimu koguo andu ni maiguire tha muno makinjira ika utangeka uguo ika utangetha handu ukomboreka nyumba wanjagiria kuhunjiria ho koguo meciria ni makwa mambere ndiari uhoro wa kanitha yari thie njethe kanyumba o kanyumba tagaka na njiririe gwikaga live cia kwaho hunjagiria andu hau no riu ni undu andu aria makoretwo moka ri ni njitiriri ni ndari na andu twakoretwo tugithoma nao before covid kanyumba karia gakigia mbara kenderia kuga undu cio reka ngakikurathie koguo ngiamba ngetigana nako ngicoka kamuteini ndacoka kamuteini ri ngira andu ndiraigua ndina zile ya guthie kuhunjiria anake aria morire dragi-ini uhoro wa ndawa cia kurefia na niguigua ningwenda gwika micemanio ya barabara-ini street worship ngimera ndire na kindu gya guthie nakio tiga no gathimu ndari nako na ngugi gathimu kau ndagoreirwo ni mundu umwe wari Saudia na akengorira ni ndirikanaga ndari na friza ngiri 3,500 akendikiria ngiri 5 ikemerio ugitigwo na ngiri na 5 ngetigwo na ngiri na 5 no riu ri umenye rucio ni areterera gukona kiria aragorire ngefuriza ngigura ga stand ndagura ga stand ri ucio niguo kanitha witu haria wanjirie ona ndura ndemeraga stand yo nangone unikangire tura kanitha-ini ni tondu ucio niguo kanitha witu wa mbere tukanjiria kuhunjiria hau gatagati-ini kau rira ndathire kwira andu ni ngwenda kuhunjia street-ini ri mundu akianjiria mundu akirutira kanjira ningo kugurira speaker ungi akanjira ningo kugurira keyboard ngigena na machine cia kota guthie kuhunjia street-ini ngikamisema ya street andu mauka makaihura uguo ngianjiria kuhunjiria andu makahonoka mirefi kahonoka ngianjiria guthie ngahunjagiria andu a boda makagia na faith na Ngai ringi andu makanjiria kuona impartation ya roho ria Ngai ahuthagira naguo riu ri mugucoka muke kanitha-ini ri riu tuoka tuikara hau ri tuikarite hau muthenya umwe ri ngithie ndekire micemanio mugwanja ya barabara iyo ya street worship ngika handu hetagwo Kirigiti ngika handu hetagwo Ndumberi ngika handu hetagwo Ngegu ngika handu hetagwo Banana Thoko ngika handu hetagwo Riabai ya gatandatu ngicoka gwitu gicagi kuria nyumite ni kuku kundu gwitagwo Nyeri Mathira handu hetagwo Mikundi kana Cieni ndathie kuno ni Ngai wanjariirio tu kwa kenjira nao ngutigitie marungo meri ngwirekera ndirenda ugatuika na irungo ria mbere no nginya ucoke kwanyu tondu kirathimo gia kwanyu nikikandita maina kuria ngagutwara na no nginya wambe uthio kamomore mithingi ya kwanyu ni ndari na karugano kari very funny tondu ni ndaciaritwo ni single mother maitu etagwo Wanjiru na gatagati-ini gake ri ari single mother ri endagia canga koguo andu mamwe itura-ini ria gwitũ no horo wa agukimenyua koguo ithu tutiari andu aria mangionekire atiriri nyumba-ini ri no ime muthinjiri no Ngai ni anjira atiriri ni ngakwira wona wacoka mucii ri ni ngakwira uria ndirenda gukuhuthira naguo mamu wanyu ari endagia canga na ni amenyuaga koguo no njuge family itu ndingionekire ta kungiuma mundu
koguo riria ndathondekire ri we ni wanyua canga mbere yo ni ndari munini witu ni ndari kehinganda no my sister akirwayo my brother hedio nake akirwayo no runani ni doka gatakatene kau gaucira ngai akiona atiri nie ni ngatuka Joseph thini wa nyumba itu agikemenya wega muno ni akungura koguo riria ndathondekire mucemani wa mucii ri ndie ndakutiga tondu guo no njuge ucio niguo watumire maundu mothe magaruruke tondu mehariria maya mangi mothe makamuteini na gwika micemanio-ini wengi no njage undu munene muno ingirutwo hana wira hari nie hari andu aingi andu ni mahonokaga no hari nie he kindu kimwe kiahanikire ndathire gwitu tondu ngai anjirira atiri rucini kwi hwaini ucio nigetha kuroke gwi Sunday akenjira wana wakinya kwanyu ndio hariririe nginya oro wa andu aria tukathie nao aria makaina ndaya ciothe aria tukahunjiria na ndagitete atungatiri aigana ono guo ndirikana ndetete nginya mutungatiri ani wa Lawrence no ngai anjirite ati mwana ndathie ri ndikana ngari-ini riu ndirenda wona faith iyo ni twathie na andu aria mamba githomo makiamba matiga nikiambika no nie ni ndaregera ngari-ini tondu ngai anjirire no uri njira ihinda riria rikuma twikarite guo no mami akiria akenjira ati ngai uria baba wanyu no ndamenyere ngimenya mutheni uria ndamenyete mbere so the story ngicika muno tondu ndakire rita rĩa kuria mbere kumuna ni hindi iyo tondu baba riu akorirwo atiriri ni ndakiguite gicagi-ini andu makimugweta no riu tutiari handu twariritite nake kuma nini wakwa ona korwo cierwo ri ndui ni iria cikiragwo hereby cia kuma haha hiara cia hana haria no riu thiini wakwa ri ni ndamuona physically na mami anjira confirm rita rĩa kĩrĩa mbere kai uria baba anjua kĩina haria so gatagatĩ-inĩ gakwa ndaiguire ngai anjira now it is the time ngiuma kuma ngari-inĩ ngiambata njukua iguru tondu baba okire na njira ya kuina ithiru ndi ndikire moini kumbe baba nake ni ina ndiui ona kena rwimbo koguo ahoya rwimbo ta andu aria angi koguo ndirahoya rwimbo ndaigua kĩina njukua iguru nie ngihaica njukua iguru na ihenya ngithie ngicoka arikia kuina ri ngithie ngiina nake arikia kuina ngia microphone ngiuria andu agwitu atiri ni muwi muthuri uyu makiuga ni tumuwi ndoka kurugama kuga atiriri ni njui niwe baba na gatagatĩ-inĩ kau ri ngicoka nake mami ri agĩkorwo nake tuma ngari-inĩ niĩ na nĩ wa Lawrence mũtungatĩri na mũndũ ũgwĩtwo mami rĩu niho mami tukwaragia nake tondu hindi akinyona tondu ndiakiri mucii ndu tukwarangagia uguo uria mundu aragia na muciari wake no nie no iwe njagire kuma tondu ngari-inĩ tondu njui ni kuri undu ndireritwo ni ngai koguo ndokira ri ndari na mbeca ndari nacio muhuko ndarihitwo kawira Saturday yo ka MC handu ndarutite aria Safari Park ndarutite kawira ngarihwo oro 30,000 koguo ndatigitie kindu ngiri warihagwo wega atia wangai-inĩ ndari iguru ikai wa githaka ndio ni ndaugaga koguo nie ndiokire kuhunjia ni tondu ati ndiari na ritwa acia ni MC ni ndekaga wega tondu ona ni ndakoretwo ndi nginya wa thiini wa campaign iria ciothe ciarĩ kuo cia Uhuru Ruto makĩingĩra gĩtĩ-inĩ ri ngwĩciria ni ndathirũkĩte kaunti nyingĩ so gatagatĩ-inĩ karĩa ri ndamenya muthee hau nani ngĩigua ngai anjĩra turia maru muthuri ũyũ akũrathimĩre haha tondu ndarĩ akwa kĩrathimo koguo ndaturire ngĩruta mbeca iria ciarĩ mũhuko ngĩturia maru mami hau na baba hau makĩhoera koguo nĩ kwambire gũkĩrwo atĩrĩrĩ hey baba wa Mwangi Zakayo ri kwĩyumĩria crusade-inĩ riu kaundu kau ongegathia YouTube-inĩ yakwa andu nĩmakonaga andu makĩigua riu ndio haria tukuma kamũtĩ-inĩ ndirate koguo riu ndacoka Nairobi ri ndacoka Nairobi na ndoka andu makiugaga baba Mwangi Zakayo nĩareke atia nĩareyumĩririe na nĩoka nĩamũhoera na mũrathima nake mũthee ndanganire oire microphone akiuga Mwangi no ni Mwangi baba na riu ri ndimuhoyagira muno ndamuona na kumitambo-ini ya TV arothia there koguo we nĩamenyaga we wĩ mũriũ so gatagatĩ-inĩ kau ri ahoera ri ni ndacoka na guko ndaukire ndi naye na jingi yari nene mundu umwe wari oguo pirika-ini cia social media ri agikoreraga story kau YouTube akirigwa keciria kerorere ndimenya kana ko gatumire kana atia gwathire erorera muno ngwiciria akenjiria kuigwa akenda gukaruta mundu wari na ritwa riake riega ni arota arotire atia arotire Mwangi Zakayo uyu ri arona ri ati agora handu garage-ini na ngora ndina kiha muno tondu ndina lori ngutwarite ya white pure yuma white pure na ngumitwarite garage-ini na ni thondekirwo na ni njega no riri akorire ndithikeire tondu ndiri na ciringi 6,000 cia kuriha yume
na rũthĩrĩria kona rori-inĩ ĩyo rĩ ĩihũrĩte andũ na thutha wa rori. Koguo he handũ ngũtwaraga andũ ngari ĩgĩthũka, akĩigua kĩrota rita rĩa mbere, akĩrota rita rĩa kerĩ, akĩetha namba yakwa Facebook, akĩhũrĩra, kĩnjĩra rĩu nĩ ũndũ njũĩ, ahũrĩire kwĩ rũcinĩ, kĩnjĩra nĩ ũndũ njũĩ no niĩ nĩ ngũĩ, ndĩrakũboroina mũno na ndĩrona rũgano rwaku kũrĩa baba wanyu areyumĩririe. Na niĩ ndirotaga oro ũguo, na ingĩrota maũndũ macio nĩ mangiaga mũno, no nĩ ndĩrotete nawe maita maigana wĩ ngaraji-inĩ handũ, na niĩ ndĩroria atĩrĩrĩ nĩ ngaraji ĩrĩkũ ĩno? Ona niĩ ngĩambire gũtaũkwo nĩ atĩa kĩroto kĩrauga, no agĩkĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kamũtĩ-inĩ rĩ no njũke ngũkore ho, ngĩmwĩra ngĩmũ-invite Sunday ĩyo, rĩu harĩa twathomagĩra na tũikaire thĩ, ona agĩũka andũ arĩa manifollowaga hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ aira tondũ nĩ ndokire na ngĩtigĩrwo nake nĩ aria na akĩheana testimony akuga we nĩ gũtũma aratũmirwo, na tũtioaine nake na tũtwaranĩte. Oka rĩ mũtumia ũcio rĩ okire na bahasha ya gaki, wacio na bahasha iria twagũra cia gaki ĩkĩrĩtwo ciringi ngiri icio ithathatũ, akĩnjĩra rĩu rĩ niĩ ũguo nĩguo ndĩrarotire na nĩ ndera andũ aya na nĩ ndakwĩra, na kĩrĩa niĩ ndonire kĩoneki-inĩ wendaga rĩ nĩ ngiri ithathatũ, na nĩyo bahasha ĩrĩa ndeka atĩa ndakũrehera. Mũndũ ũtoĩ mũndũ mwacemania na gũtirĩ nake akĩnengera. No ngwĩre mawĩtĩkie kana ngũgĩ, tondũ ũyũ nĩguo ũira wa ma, nĩ atĩ wiki ĩyo ĩgĩthira nĩ ndetĩirwo handũ haha, na ndiambire gwĩtĩrwo handũ, ndambire gwĩtĩrwo handũ hangĩ na haha, na ngĩthiĩ ngĩhona, ngĩanjĩrĩria kũigua haiya ndakaenderia gwĩciria ũhoro wa kũiga kanitha. Kumbe rori ĩrĩa onete kĩoneki-inĩ nĩ kũharĩrĩrio ndĩraharĩrĩria andũ aya othe maikaraga haha maheaga nĩ riũa rĩ gũkaĩra kũrĩa ngaire Ngai nĩ tondũ wao rĩ, kumbe igũrũ nĩ rĩaiguire, rĩu nĩ gũtũmana rĩratũmana ndĩmeherie hau. Koguo ngari ĩrĩa kĩoneki-inĩ yarĩ rĩu ndĩmarute hau, tondũ andũ kuma stage ĩno gũthiĩ ĩngĩ rĩ he ngari ĩgũkuaga, koguo thĩ ya kĩroho rĩ no nginya kũngĩahanĩkire ũndũ, koguo nĩ nyume hau rĩu njũke haha. Ngĩthiĩ ngĩona kĩwanja kĩa mbere na tũkĩiguithania na mwene, akĩnjĩra nĩ ekũnilizĩra. Mũthenya ũrĩa twarĩ tũthiĩ tũkasainĩra agreement rĩ ndokire ngĩcoka kamũtĩ-inĩ ndikĩrĩ na stress, ndũrĩ na ũhoro ona we ministry nĩwe aragũkora ti ndũrĩ na ũhoro nayo. Mwene kĩwanja gĩkĩ mũndũ ũmwe agĩũka akĩnjĩra atĩrĩ he mũndũ wĩna kĩwanja oro hau ũrĩ, ũrĩa wanyonetie kĩu o hau ũrĩ, thiĩ kana no ũkĩende kĩaihũrĩte mbembe na marigũ. Ndionaga ta kĩkĩo, no tũkĩranĩra atĩrĩ nĩtũthiĩ nginya gwake, warĩ Sunday tũkiumagara tũgĩthiĩ kũmũkora, tũgĩthiĩ nginya gwake. Twakinya ho twatũngarire na kana gake nĩko twacemania nako karĩ kairĩtu, no karĩ na thĩna wa nda, ngĩtaũkwo oro rĩmwe nĩ tũtioaine nao, ngĩigua ngĩhoera kana kau na ngĩcoka ngĩmera kana gaka nĩ gagatuĩka na kena ũtungata mũnene. Koguo ndinamba nginya kũmera kĩrĩa gĩatũma njũke, no guoka mũndũ ũroka arĩtie ũhoro wa mwana na mwana agĩtiga kũrutunwo nĩ nda, na tũkaingĩra nyũmba na tũkanjĩria kwaria ũhoro wa kĩwanja, makĩnjĩra thiĩ ũkĩorehe mbeca icio tũkũharĩrĩrie. Koguo rĩrĩa ndacokorokire ngĩona Ngai nĩanjĩrĩria kũharĩrĩria, ngĩthiĩra andũ a Ngai tũrareheirwo ndũmĩrĩri haha na nĩ ndona kĩwanja na ndĩrarĩhio mbeca ici paia kũriz. Ndarĩhagio ciringi ngiri igana rĩa 44 paia, no niĩ ndiarĩ ndwarĩ ona kĩ aca. Hau nĩho mũndũ wa mbere nake anyoneire, kumbe anifollowaga nake akĩnjĩra na niĩ ndũraga njethaga ũrĩa ngeka kamũtĩ-inĩ, tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩmwe wahoire kĩama gĩkĩringĩka ndĩ online na Ngai akĩnjigua, na tondũ ndikwenda kũmenyekana mũno rĩ nĩ ngwenda ũnjĩre mbeca iria wetie cia kĩwanja. Agĩũka akĩndehera mbeca cia gũkombora haha cia mbere, ngirakĩrĩte rĩu nake mũtumia ũrĩa umaga acoka rĩ ningĩ akĩgio nĩ Ngai rĩngĩ, nake akĩrwo andehere mahiga ma foundation nĩ twanjĩrĩria gwaka. Koguo rĩrĩa twokire haha rĩ yarĩ connection yarĩ ya igũrũ mũno ya roho, tondũ ndoka Ngai tũkiuma kamũtĩ-inĩ Ngai akĩnjĩra ngũkwĩrĩra maũndũ marĩa mothe ngeka wĩ haha. They can remember andũ arĩa mananifollow, ngajĩria kũmera Ngai anjĩra gwaka kanitha mĩeri 3 na ndirĩ ona 10 ngũgĩ mwaki ũyũ wa kanitha na gwaka na mĩeri igana 3, na ngĩmera Ngai nĩ anyoni ũrĩa kĩoneki kĩhana, na nĩ ndirikanaga nginya ona mũcori wa kanitha ũyũ ndamũcoragĩra tu kĩrĩa ndĩrenda tondũ ndonetio nĩ Ngai kĩoneki-inĩ, no nĩ anjĩraga wathiĩ gwaka clinic ti kanitha, nĩ ngatũma wake kanitha. Na kono ũririkane ndĩ harĩa nja ndakwĩra atĩrĩrĩ haha nĩho nyendaga gũgaka kanitha, tondũ nginya ũmũthĩ ũyũ njĩtĩkĩtie no clinic ngoragwo nayo. Gatagatĩ-inĩ kau rĩu andũ nĩ manjĩria kuona atĩrĩrĩ na mũndũ we serious. Rĩrĩa ndokire ndarũgama haha andũ makĩhena wendo, ũmwe arutaga cuma, kanitha ũcio ngũgĩgua waingĩra wona wĩ mũthaka, ũguo ona wakĩtwo ti mbeca cia Mwangi Zakayo, na nĩkĩonaga niĩ thĩinĩ wakwa ngĩtungata mũndũ o wothe kũrĩa umire, na ndikoragwo atĩ na ũhoro wa ndini, no nĩ njũĩ ũtungata ndatungatagira mũingĩ.
koguo andu aingi makianjiriria guka mundu akaheana gacuma mundu akaheaga ibati uri ungi akarehaga thimiti ungi akarehaga bundi and that is how twathamire kuma kamuti-ini tugiuka haha ihinda rĩrĩa ikatire kamuti-ini rĩarĩ mĩaka ĩrĩ no nĩ twathamire tugiuka tukanjĩria gwaka haha no tũtiatigire gũthiĩ kamuti-ini twakaga o tũgĩthiaga hau. That is how the journey started. Yeah. Kuma mwambĩrĩria muoka haha rĩ mũikarĩte ha ihinda rĩigana atĩa? Kanitha ũyũ rĩ twanjirie kwaka ndarĩkia gwĩka ũguo Ngai nĩanjarĩirie rĩngĩ ndathiĩ gwĩka crusade mweri wa 10 harĩa baba onekeire December ĩyo rĩ muthenya birthday yakwa Ngai akĩnjĩra ũcoke rĩu gĩcagi nĩũronire kĩrathimo kĩa baba wanyu rĩu ndĩrenda itũũra rĩgakũhe kĩrathimo tondũ mami wanyu kũu nĩ kwendagia cang'a no ũkorwo kwĩ mũndũ wa mũrumire nĩ tondũ rĩngĩ mũthuri wake ndainũkire kana rĩngĩ gũkorwo weka mũno makĩria nĩ endiri kwĩ mũthuri wendirie macani make kana kahũa gake agĩthiĩ akĩnyuĩra mbeca ciothe kũu ciana ikĩaga gũthoma ũcoke okuo aciari acio magakũhe kĩrathimo. Koguo ndathondekire mũthenya wa mweri birthday yakwa ĩkorwo ya mweri 11 December ndathondekire gũthiĩ kũ visit mũciĩ ĩndĩ rĩu ndĩrenja nginya mũthingi ngiuma hau ngĩthiĩ nginya mũciĩ nguĩte mĩtu na maguta thigũkũ njega ngĩthiĩ ngĩta ngiuga andũ arĩa othe arika rĩa maitũ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 62 othe metwo kwarĩ family kĩndũ 600 magĩũka kĩeni gĩa gwitũ ngĩrũgama ho ngĩmera ndoka ti tondũ wa kũmũteithia tondũ mũtirĩ ndinoka gũteithia andũ matarĩ no ndoka gwĩta aciari arĩa ingĩkorwo rĩrĩa ndathomaga maitũ rĩngĩ kambere nĩ kũrĩ mũtumia waiguire tha akĩhe irio cia kũrĩa kana akĩnyitĩrĩra na njĩra o yothe kana gũkorwo kwĩ mũtumia ndahetũkĩire gwake na tondũ gwitũ gũtiarĩ ranji rĩngĩ akĩhe no nemo nĩ kũririkana othe no ndamwĩta inyuothe tondũ mũrĩ aciari akwa na njoke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ Ngai nĩanjarĩirie ngahingũre kanitha ndenda mũhe rũtha ngakĩre Ngai kĩgongona makĩoya moko na igũrũ atumia akũrũ makĩndathima mbica icio tondũ ciĩ thĩinĩ wa YouTube yakwa rĩ ona mũthuri ũmwe mũkũrũ warĩ na mĩaka kĩndũ na ite kĩndũ anjĩtiria kĩnduĩra mata gĩkĩrĩa moko kĩnjĩra ndĩhake ngĩhaka mata make kĩnjĩra nĩ ndakũrathima thiĩ ũgeke mũriũ ĩ thiĩ ũgake kanitha ndacokire gũkũ twarĩ kũu mweri 11 mweri 17 December nĩguo ndanjirie gwaka kanitha ũyũ ndanjiria kũwaka that is 2021 December twarĩkirie mweri 17 wetatũ 2022 exactly mieri 3 harĩa yathirĩire twarĩkia andũ makĩanjĩrĩria kuga haiya mũndũ ũcio nĩ ũrĩa araugĩte koguo Ngai anjĩrĩirie gũka kũni confirm na ciugo iria ciothe anjĩraga andũ makĩona mũndũ ũyũ ti kakara akoragwo nako ndirĩ mũndũ ndanahoera ngũgĩ ngetia mbia nginya hau nginyĩte na nĩ nũgamaga kũrĩa platform ciothe thiaga mĩaka ĩyo ndugatĩte 5 tondũ nĩ 5 ĩrathira gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩrũgama hauge mũndũ ũcio nĩ andunyire ciringi yakwa kana akĩnjetia ndoka ndarũgama ho rĩ mweri 17 yakinya rĩ Ngai akĩnjarĩria akĩnjĩra now I want to give you a father ahire coithia marĩtwa matatũ ma andũ arĩa anjĩrire ngũkũhe ũtungata wa andũ acio atatũ agĩkũhe andũ arĩa ũgũthura nĩgetha matuĩke a father nĩ kĩroto-inĩ ngĩikara rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ ndarota rĩa mbere ngaigua ca ndũrĩ ũrathiĩ kanitha ini aca okay rĩu thĩinĩ wakwa rĩ nĩho andutĩire rita rĩa gatatũ nĩho wandĩkwo nĩ family akĩnjĩra nĩ Bishop JJ na tũtioyaine nake wega mũno ndwamũĩ aca so we ndwathomaga priesthood aca no harĩ mũndũ ũrĩa mentor rĩu ithuothe tũgĩkorĩte tũmũthikĩrĩirie ona niĩ maica-inĩ makwa ona ndĩramũtaragĩria ũhoro waku niĩ ona ndirĩ ndatũngana nake ritona rĩmwe ira ndĩramũtaragĩria ũhoro waku ngĩmwĩra ũhoro wa rĩrĩa twarĩ na Yesu Kameme na tũrakĩaria nake rĩu so hĩndĩ ĩyo rĩ ngĩra ona nĩ ndĩtuĩka kĩndũ nĩ ũrona ta ũretwo nĩ maguta so thĩinĩ wakwa rĩ ngĩiguithĩka ngĩthiĩ ngĩkora mũtungatĩri Sir James ngĩmwĩra nĩngwenda ũndware kwĩ Bishop hĩndĩ nĩ wĩrĩtwo nĩwe rĩu hĩndĩ ndaheo confirmation no andũ aya angĩ Ngai nĩanjĩrire nginya o ndĩrakũreheire na gĩtũmi tondũ kĩrĩa matungataga nakĩo nĩngagĩkĩra thĩinĩ waku nĩngekĩra wisdom na nĩngekĩra knowledge na nĩngekĩra prophetic tondũ mwarĩ mũkũrinũ nginake ũmwe ndarĩ mũkũrinũ no erĩ nĩ ndungata itaĩkĩte mũno koguo Ngai akĩnjĩra ndakwa iheo ciao ngiuma hau ngĩthiĩ ngĩkora mũthikabu na mũkora rĩ mũthikabu anyona augaga atĩrĩ nginya ũmũthĩ ũyũ anyonire akĩrwo nĩ Ngai nĩ woyũ tũrĩa Samueli erirwo ũhoro wa Daudi mũndũ nĩ we ũyũ so akeni welcome oka ngajĩria kũmũtarĩria ũhoro wa kamũtĩ-inĩ hunjagĩria kamũtĩ-inĩ handũ hahana ona ngĩmuonia thĩinĩ wake rĩ akĩigua ũndũ ũcio wamũhutia and he visited me nĩ okire nginya kamũtĩ-inĩ kau na agĩũka akĩona ngagwĩciria ũndũ ũyũ nĩ Ngai mũnene mũno and that how Ngai aheire mũndũ ũrĩa ngoragwo ndĩte mũno bũrũri-inĩ ũyũ my bishop
Bishop JJ tondu anyamukirire na guti mundu ungi ungianyamukirire akinyamukira ndendie kurora background yakwa ndendie kurora kuria nyumite agiuka akinyamukira na akinjira thie murio wakwa ni ngoka koguo ni ndacokire ro guku ogoka hindi ya kuhingura kana nduti turarigia na muhindi anjirie thie ni ngoka koguo ndie niri ndacoka ngai ri akinjira wewe eterere mweri 17 wa 3 ngikara mweri wa 4 mweri wa 5 mweri wa 6 niho ahurire kuri mweri wa 6 kinjuria murio uri okuwa ndumira pin ya hau kanitha-ini ngimutumira agiuka he maundu maria ngai akenjirite aguka ahana da confirmire no horo ucio tondu ngai nyanjirite muthikabu ni agoka na niwe ugakorwo driveite na maundu maria mothe ageka and I waited for that na ndore moe bishop kaingi ni tondu wa busy yake athia ndereba yari scenario yake ya mbere gwikuga guka ngai yake niko vera muthuri ni woyo okari agiuka kinjira ndoka ota Queen Shemba uria athire hindi ria aiguire ngumo ya Suleimani uria akeire nyumba hekaru Jehova ndehe guku ni tondu njiguite ngumo ya ngai anjariirie akanjira mundu niwe na njukite tondu ngai nyanjirite destiny yaku nene muno okanjirire cigo cia kenjira atiriri anjira wona wakinya makinya-ini ri ni ugatuika and the man left no kana ndamuheire ndeti akinjuria riu ngienda ringi mwira atiriri tondu roko muthi ri no nyende mweri 27 next month arora kona umuthi ni mweri 27 na njira mweri 27 tondu ngai nyanjirite mweri ucio umwe niguo gukahanika ngimura niguo ingire tuke tuhingure kanitha uyu na unyamure nduike pastor so date 27 mweri wa date 31st mweri wa mugwanja mwaka wa 2022 niguo ndokire ngitiririo maguta na kanitha ukihingurwo officially koguo twi kanitha-ini uyu kuma date 31st mweri wa mugwanja 2022 yeah maguta waitiririo ni mekuruta wia hey nigukurite nderetwo ni kliniki reke ngwire ngugi haria ndaitiririo maguta ma pastor kiundu kiria kiari online-ini kia andu kunjitikia ri ngai anjirie kukirehe physical akanjia kurehe andu aria mathinikanite andu aria monekaga ta matari kiene aria monekaga ngai ni amamenete piu aya monekaga aya matibatire kugweta nginya ritwa ria ngai handu makehetukira ngai anjiririe kundehera andu amwe aria matihangitio ngoro ngai akahe wendo wao I remember moka makarira ofisi ino yakwa mundu agatinda guku akirira but ngai akenjigua akehe uhoro wa kuhonia ngoro ciao hau naho clinic yaingirire ngai akuhonia andu aingi ngoro ciao tondu kwi mirimu ikoragwo spiritual etagwo ya ngoro kwi hindi ungithio uture muture-ini waku wothe ni usafaga ni tondu wa maundu makumaga thutha ubataraga mundu ungi nigetha kuonia njira andu makianjia guka andu makianjia kuka guku ukianjia kuhinguka mirango andu makianjia kuringirwo ciama andu makianjia kuga hey he's a good father uguo niguo ndanjiriirie koguo ndaingira thiini wa pastoral office ndambire kureherwa andu honia nguraro tugikara kuma 2022 mweri wa mugwanja nginya 2023 mweri wa December haria riu ndokire kwamurirwo kuingira Reverend office ndaingira niki tondu gatakati-ini kau amwe aria mokire ri ni athinjiri ni moka ni ndamahonia ni ndamahe hope ya gucoka kuhunjia ringi ni ndanjiria kugia na the sons and daughters cia uthamaki atungatiri manjia guka ukionekana hey mundu ni abatire kwambata ngathi ingi tondu riu ri nginya na atu ni my juniors ri ni maraigua me on doubt gukorwo makinjita pastor na oni pastor so ngioka ngiamurwo mweri 23 no muthikabu wakwa Bishop Dr. JJ Gitahi mweri 10 December 2023 ngigira level ya Reverend etakati-ini kau gukenjirie kugia na maundu maracenjia December tukiruga mwaka nigetha turuge 2024 muthikabu akinengera kigongona headquarter ngahunjie ngai akimwariria akimwira ngai akimwira ri mundu uyu ri anjiria kumutua kiria ndakuririo kamutua akinengera the candle akiraita candle akinjira atiriri ndakunengera ino tondu ni ugatuika utheri wa kigongona akinengera kuri andu aingi makenjira kuga hey Bishop ndarika uguo ringi na ni acokete akanengera iratu ciake koguo andu makenjira kuona mundu uyu nyanjiria kuharirika kimeciria ni mundu uyu ari wa ngai na niguo cokeirie haria niguo tumugutumitwo na ndakinya nake ndakura haririkite eritwo ni gutumirwo mundu noka okuringana na uria noka kuria kwari hanikite koguo nda ndafikira Reverend ngiuka uguo mwaka wa 2024 naguo ngai akindeithia ngiuka mweri kindu wa ina ngiuka ngiamura
athĩnjĩri a mbere 12 arĩa mokĩte kanitha-inĩ makahona na ngĩmarekereria makahingũre branches koguo wĩra wa reverend rĩ ningĩanjĩrĩria kũigua ndanjĩrĩria gũciara makanitha so far nginya hau tũkinyĩte tũtingĩaga makanitha 10 marĩa maciarĩkĩte kuma mweri wena mwaka wa 2024 nginya harĩ tũrĩ tukĩgĩa na branch ya Ting'ang'a tukĩgĩa na branch ya Wangigĩ tukĩgĩa na branch ya kũndũ gwĩtagwo Jakaranda tukĩgĩa na branch yetagwo ya Rongai kũndũ gwĩtagwo Lekasasi tukĩgĩa na branch ya kũndũ gwĩtagwo Kibo tukĩgĩa na branch ya kũndũ gwĩtagwo Gĩkũyũ turagĩa na branch ya kũndũ gwĩtagwo Gĩthũrai turagĩa na branch ya kũndũ gwĩtagwo Gĩthũrai Mũmbi icio nĩ 2 twacoka turagĩa na branch ĩngĩ ya kũndũ gwĩtagwo Moremu na rĩu twĩ na kangĩ kerekeire gũciarwo twĩ na branch ya Rũirũ ya mũini wetagwo Mereni ya rĩu rĩ mwaka ũyũ wa 2024 rĩ Ngai nĩaria na Ngai nĩambia ministry yaku nĩambia kũmĩtambia nĩambia kũrĩa kũngĩ nĩgetha tuĩke mũthikabu rĩ ndeto ĩno yaima nakũ rĩu rĩ Ngai atũraga nĩ angũragia na marũngo ta kĩgwa so immediately rĩ na ngĩigua ta ndanjĩria kwa achieve but the demand yanjagĩria korwo ĩrĩ high tondũ rĩu rĩ andũ aya nĩmanjĩria kũhingũra makanitha manjia kũhingũra makanitha rĩ nao nĩmagĩa na sons acio nĩ ciarirĩria gũthiĩ kũhingũra makanitha koguo rĩu kũrarigwo atĩrĩrĩ okay tondũ nĩ cianjĩria ikahingũra kanitha rĩ iketwo pastor rĩ na ũrĩa wanakwa mũciara nĩ pastor rĩ agwĩtwo kĩ koguo wanjagia kũpushwo wambambate ngathĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio no Ngai akĩndũmĩra ndungata mbere gĩũke kĩnjĩra atĩrĩrĩ Ngai arauga wega mũno makĩria ihinda rĩaku rĩa gũtuĩka na kĩrĩa kũnengere akwĩrĩte na kũnengera gĩtagwo mũthĩgi rĩ nĩgĩkinyĩte nĩgetha ũkarĩithia rũũru rwake kanitha ũrĩa kwĩrĩte nĩ ũgaka rĩ ihinda rĩaku wakarĩkirie gũkinya no nginya wambe wambatĩre ngathĩ haingĩanjĩria kũigua ũhoro ũyũ ndaga gwĩka ũguo rĩ mũthikabu wakwa nake akĩheo ndũmĩrĩri akĩnjĩra my son Ngai aranjĩrĩirie my time ya kũrelease kĩrĩa Ngai anahe it has come Ngai aranjĩrĩirie wega mũno makĩria ngũingĩria ũhoro-inĩ ũyũ na akĩnjĩra it is as quick as possible ngĩkĩra ngĩmũra ciake njĩra tondũ mũndũ wa Ngai nĩ waragĩrio nĩ anjĩraga njĩra tondũ mũndũ wa Ngai nĩ waragĩrio thiũria Ngai kana ciugo icio nĩ ciama na kana ũguo aranjĩria nĩguo nĩ ũhoro wa ma ndoka ndanjĩria kũgerwo na maũndũ macio meciria-inĩ makwa ngĩigua Ngai akĩnjĩrĩria messages na thĩinĩ wakwa ngĩharĩrĩka na ngĩigua nĩ ngwenda gũtuĩka bishop and that the reason why nginya rĩu ndekeno raigua gũkĩrwo Sunday ĩno yũkĩte atĩ nĩ ngaingĩra office ya bishop hena kaũndũ ndathoma very very important kuna nĩngwĩciria na maratwĩra no mathome ndaigua kĩrathimo kĩa mbere nĩ gĩakuwe kwamba ũkorwo ũkĩmenya Ngai personally that is it ndacoka ndaigua ũndũ wa kerĩ nĩ kũrĩa umĩte ta expound hau kũrĩa umĩte kwĩna kĩrathimo gĩaku atĩa let me tell you ngũgĩ na andũ nĩ makoragwo makĩigina kaũndũ gaka ndĩ kamũtĩ-inĩ ngĩhunjia tondũ mĩaka ĩyo ĩrĩ harĩ niĩ ngĩhunjĩria andũ mũthĩ nĩ ngũ-confess harĩ andũ aya it was a school of ministry niĩ ngũgĩ ndaumaga kamũtĩ-inĩ ndarĩkia kũhunjia ndathiĩ ũtukũ ũcio ngarara ngĩrota Ngai akaheaga chapter to chapters akĩanjĩrĩria kũruta ũhoro wa maandĩko na akĩanjĩrĩria kũnjaragĩria na ũhoro wa cioneki na akĩanjĩrĩria gũkoragwo atĩ thĩinĩ wakwa ingĩkwĩra ũndũ wĩho the prophecy yakwa akĩmĩambararia kũndũ kũraihu mũno na hĩndĩ ĩmwe nĩ aheire gĩthomo kĩarĩ kĩritũ mũno ndahunjirie online kĩragwo ũhoro wa mĩrango ĩrĩa ĩhingagĩra mũndũ ya irumi kũrĩa ũngĩrumĩrwo kĩrumi kĩa mbere gĩkoragwo gĩa kũrĩa umĩte kũrĩa ũciarĩtwo no gĩkoragwo gĩ kĩa mũgambo na no gĩkoragwo gĩ kĩa rĩtwa tondũ rĩtwa rĩrĩa njĩtagwo Mwangi kwarĩ wetĩtwo rĩo angĩkorwo we ndatwĩkanirie ndingĩtwĩkania kũrĩa ndaumĩte angĩkorwo nĩ kwarĩ mũgambo warĩtio atĩ ciana cia gũkũ itikanatuĩke na nĩ ngũkwĩrĩte ga maitũ wĩra ũrĩa arutaga koguo no ũkorwo kwĩ mũndũ wa njĩra wahetũkĩire haitũ akiuga ciana ici nĩ iria ciang'ania nacio twacihoera igatũkia nyina ogwĩkaga citũ ndiĩ kana understanding koguo nĩ ndahunjĩtie kĩhunjio kĩu ũhoro wa kĩrumi kĩa nyũmba kũrĩa ũciarĩtwo tondũ mũndũ aciaragĩrwo nyũmba-inĩ ũkauma gate ya kwanyu wauma gate ya kwanyu gũgoka ya itũra tondũ ya kwanyu no ũkorwo rĩrĩ nĩ kĩrumi gĩatigĩtwo rĩngĩ nĩ mũndũ wa kwanyu akauga atĩrĩrĩ gũkũ gũtikanekuona nĩ waigua andũ tene matiga irumi gũtikanekuona rĩtwa rĩrĩ ndikanatuo gũtikanekiona no ũkorwo kũrĩ kĩũndũ ta kĩu kĩanahanĩka Ngai rĩu kwĩharĩria kũrĩa harĩrĩirie gĩakĩrĩ itũra no ũkorwo kwĩ mũndũ ndanahĩtĩria kana akĩhĩtĩrio nĩ mũciari akĩnuma kana ona mbara cia mũhaka tondũ andũ aingĩ nĩ marĩagwo nĩ cia mũhaka mũno tondũ mũhaka nĩ ũrũagĩrwo mũno mũciĩ ũyũ na mũciĩ ũyũ makĩũrania nũ ũrakĩrithia icembe rĩake magoka ũyũ akauga ĩhĩ ũyũ akakorwo ena icoka cia kũrũa na kĩonge agakorwo akamwĩra nani nĩ ũkũnyona ũcio waku nĩ kũnyona ndũmenyaga kũrĩa athiaga na no arume ciana ciaku koguo kĩrumi kĩa mũciĩ ya itũra
na kia muhiri na kia kina na county tondu nigetha nyume county ya Nyeri he haria ngoraga handikitwo kwa heri hau naho waingira county ni wengi angikorwo itura ria kwanyu ni kuri hingo iria ciiragwo ati andu aguku matibatire gutherema kana kugacira kana gugatuika na niho wonaga itura ri fulani ri thina fulani gakorwo kahana ta kari ikwo ukoraga mucici na gathina itura riu riothe na gathina ikwari ciana ciothe ni ithomaga no ituraga kambe-ini inyuaga itura riu riothe ciana ni ithomaga no itingihikania na matikanagia tondu ni mohagwo ni locality ya the village kana the area no angerikia kuma county yo athie county ngiri athie akwo nigetha gethe wagiriru aingi ni mohagwo ni kuria moimire tondu aingira county-ini iria akeingira haria gakinyira maguru kana ni Githurai auma uguo kiamba ku register umite ku makinya maku haria gakinyira kundu kugeni ma register umite ku kogwo immediately thina uria waumite kwanyu gicagi ni wanjagia kumenya ni arageririe kuma na ni oka hau niho andu ingi mathinikagira na niho koraga andu makiuga atiriri gwitu gutiri mundu uteithikaga gwitu mundu athukumaga kanyitana itinyitaga moko tondu kwanyu gutiri kwagia we wagithie kugia witau kogwo koho ni icio he kingi gia kiingo gia gatatu gitagwo kia kanitha kia dini kuria wingagira dini-ini ugakorwo wathire kuone tondu he kirathimo wendaga no gatagati-ini kau ri gukiga the freedom of choice ni kuga atiriri ugikwo maundu matagukenirio yo kuganio kuma tondu ngurekereria na thayu ri ngikuha na ciugo ndari muthinjiri na ndari na authority ngiuga mundu kuria guothe agathie ri ni wakanjetha mundu angigathie kundu ri ni agathinika irumi ri agandu aingi muno kogwo gatagati-ini kau ri Ngai akehe guorio kiu gia gatano ri ni kia bururi kuri mundu tangiuma bururi wa Kenya athie bururi ungi wi ndege-ini nduri thina kuingira ndege nduri thina no uthie bururi-ini ucio ume ndege ukinye thi hau niho igwa mundu ni adipotwo hau niho mundu igwa ni athire bururi wa kuna na ageragia guthukuma no ndanyitaga bururi ugakurega tondu hingo nacio ni ikoragwo na meaning yacio uguo ria ndahunjirio guo Ngai anjirire atiriri kihunjio kiu ni giaku wambe ucoke ukamomore kigongona gia kwanyu kiria kianoha mamu wanyu nigetha endie canga nigetha murie na munywe na muthomeri ekaga maundu macio ni tondu ndari na njira ingi korwo ni kwari njira ingi njega ri ndangiarutite wira ucio ngirora gacira-ini ga gwitu ngiona gutiri mundu wana make it in life gutiri mundu wana thoma ati akirwo ni athoma na uria wahana ta mugi no nginya angiaregire cukuru haiya ndaruthiriria ngiona atiri gwitu gutiri mundu rahika tondu nginya urona maitu ri ni gukima kimite kuria kihikite haiya my sister nake ri onake ngiuka ngiruthiriria kaundu kau ngiona atiriri gothe kena gwicokera hau niho Ngai anjirire thio kamomore nikio anjoketie kuria kogwo ndambire guthie kuruta magongona ma gwitigithukania namo nigetha njoke njitikirike na woka Ngai akihingura mirango. Let me tell you haria ndacokeire nginya muthenya wa umuthi I am a testimony ni njui niho ndohokeire hingo ikianjia kuhinguka reke ngwire ungiohoka no horaga ngi Ngai aharagiririo uguo ni undu andu aria mokite tondu andu aria angi makorwo magiuka huduma kwi Mwangi Zakayo kana kanitha-ini wa Kamuti-ini ni aria mohetwo ni hingo cia githemba kiu tuka twahoya mundu kwao kaigua niwe wa mbere gwaka mundu kaigua kwao niwe wa mbere kuhika mundu kwao kaigua niwe wa mbere kugura ngari Ngai akanjiria gwika uguo andu makanjiria kuona na mundu uyu maundu maria mothe atwiraga ni mama ni kwari kuritu muno ngugi tondu ni nyenda guthii ngeragia challenges iria mundu akutunganaga nacio ni kwari kuritu muno we online ukihunjia na waheo line ya unabii kogwo menye unabii niguo konete andu aingi muno monetio rukungu uigwa munabii ukaigua andu mahinga matu na muthenya umwe ndirikanaga rimwe ni kwahingukire uhoro wa unabii line ndi Kamuti-ini ndi online na ngimioera hau online kogwo andu manjiria kuga mundu uria woyaga ki line hindu kwa sababu niguo ndaugaga line clear hau naho andu manjiria kuga mundu uria ugaga line clear to ndaigua horo cio ndaigua na ngerwo ni Ngai akanjira ni ona andu aria me online makiwi ndakiaragia uguo na ngera mundu nginya kuria ri ngamwira uria Ngai aranjira ndimwire and it will happen so Ngai akanjiria kuhuthira uguo na njira nene that is how it can be. What do you believe in your ministry? I believe thiini wa githima kiria gitagwo kia Rehoboth kiria kinyotoraga andu aingi na kiria kingihonia mirimo yothe ni njitikitie thiini wa ministry ria Ngai ahete ni ya healing ati mundu wothe ungiuka kuri nie murwaru ngoro murwaru meciria ena depression ena stress amenete Ngai hari ni abatire kubaidi witikio na cokwo ni mwihoko ringi wa Ngai ana scenario cia kiama cia manyingi cia nahanika kanitha-ini uyu andu magatuma metikie ndano kwano kamumbaruhia umite kundu ndathikiriria Gikuyu akererwo ni mundu au kahuduma Friday to tukona na huduma every Friday
kuma thaa 2 cia rucini agoka gaikara hau na ndaigua Gikuyu no okete na miti yake athiete kwago akathie kuo tondu wa guthie wega akaparalyze maguru mothe hau gatungatira andu aria angĩ othe ngĩthie kũrĩkia Ngai akanjĩra ndũtungatĩire ũrĩa na ikarĩte hau ngĩthie kũmwarĩria ngaigua ti Mũgĩkũyũ gatagatĩ-inĩ gake ngenda kũmenya nĩ atĩa gũthiĩte ngĩkinya kũmenya rĩ ngakĩmenya nĩ ũhoro ũcio ngamũhoera magũrũ make maimbĩte mahana ũguo na ndarathiĩ gatagatĩ-inĩ gake agokĩra agetwara katika mĩtĩ yake ũhoro ũcio ũgathiĩ mũno so I believe in healing ndanareherwo mwana wa cukuru athiĩte cukuru cukuru agathiĩ magũrũ make mothe makakua mwana ũcio agatwarwo thibitarĩ-inĩ nyina akerwo wega mũno makĩria mũrimũ ngacinju wetagwo atĩ wa magũrũ mwana ũcio nĩ waikare kahinda karaihu mũno angĩgacokwo nĩ magũrũ nyina wa mwana ũcio tiwe wamũrehire neighbor wa nyina wa mwana ũcio rĩ agĩũka Huduma rĩ agĩkora kana na nyina thiĩte kĩbarũa akĩoya kana agĩũka nako ngĩkahwera kĩgongona-inĩ gagĩthiĩ nyina athomaga gũkũ nginya mũthenya wa ũmũthĩ so nĩ kuokire andũ angĩ nĩ ndarehirwo mwana thĩinĩ wake wakoretwo nake arĩ na mũrimũ wa gũkorwo ciĩga ndakũraga nginya magũrũ na marĩ mahatha getagwo Nathan I remember kana kau gakahoera gagĩthiĩ gakĩanjĩria gũkũra rĩngĩ na gakĩanjia gwĩtwara so testimonies vast testimonies kwana ũkangĩ ta rĩu Sunday ĩno ĩrarĩ kuo ona andũ mangĩcoka gĩthomo-inĩ gĩa Sunday kũrokire mũthuri nake na mĩtĩ o harĩa tũgĩũka kũrĩka ibada Ngai aranjĩra hoera mũthuri ũyũ na wĩtĩkie nĩ egũthiĩ ngĩmũhoera aikirie mĩtĩ kana andũ akĩanjĩria kũhanyũka kĩgongona-inĩ it happened nĩ ngoragwo na mam njĩtaga my mam aumĩte kuma UK na gĩtũmi gĩake gĩa gũka okĩte nĩ tondũ nĩ athiaga India athiaga gwĩka operation nĩ tondũ magũrũ make matingĩatwarire okire na mĩtĩ akakwĩ flight aumĩte UK ngĩmũhoera agĩtiga mũtĩ wake hau nginya mũthenya wa ũmũthĩ nginya ũmũthĩ ũyũ atũraga Viana na thĩna athiĩ India mamũria matingĩmwĩka operation na agĩcoka UK na maũndũ macio magĩkorwo na rĩu gũkũ nĩ okĩte nginya kĩamũro gĩakwa that is how it happened salvation nĩ yahotire kũingĩra kwanyu mũciĩ salvation yathirie gũcenjia gwitũ reke ngwĩre ngũgĩ ũira ti kwĩgana but I may tell you this I know arĩa manjũ nĩ mekũ understand ũhoro ũcio gwitũ arĩ mũciĩ ũrĩa wa kuonanĩrĩrio nĩ nguonaga ũgĩka ũhoro wa gwakĩra andũ kono nĩ twaine nawe hĩndĩ ĩyo ndĩkana kanini rĩ tigana ndakĩrĩ mũkũrũ gũkĩra rĩ ũndũ wa Ngai rĩ ngwĩciria nĩ ũngĩakire gwitũ tondũ yarĩ mĩciĩ nyonagwo kĩonania kũndũ gũthingũkĩte kũndũ kwĩna nyũmba cia ndoro na iragwa kũndũ kwarĩ ciana ciarĩ ndĩa nĩ ndutu na maũndũ macio tondũ mũtumia ũrĩa gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga endie canga ti kwenda nĩ tondũ ena ciana na ndarĩ na ũndũ ũngĩ naguo na ndarĩ na ũteithio ũngĩ thĩna gwitũ wakagia mwaki but today gwitũ nĩ kũrokagwo nĩ andũ matirokaga nĩ tondũ wa thĩna marokaga nĩ tondũ itũũra-inĩ no mauge kũ mũciĩ ũrĩa Ngai nĩ onekire kuo andũ nĩ metĩkĩrie Ngai mũno itũũra-inĩ rĩa gwitũ through niĩ aya ma testimony na tondũ nĩ ũgakorwo gũkũ hĩndĩ ya kĩamũro nĩ ũkamona mokaga othe itũũra rĩothe rĩigua rĩrenda gũka tondũ nĩ ndarehire hope ya andũ kũigua atĩ Ngai nĩ ekaga maitũ akĩhonoka akiuma ũhoro-inĩ wa njohi agĩcoka kanitha agĩcoka akiuma hau agĩtuĩka mũrĩmi ũrĩa mwega mũno arĩ maikanyita na nĩ gwitũ ngũngĩ twahandaga gwitũ tukahanda na neighbor makahanda neighbor makagetha gwitũ igatuĩka mĩhĩro iria ciũmaga nĩ riũa no rĩrĩa thĩna wathirire gwitũ ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ kwaga kĩmera na gũtirĩ kwaigwo kĩndũ kĩa mahiũ gĩkaga kũgĩa. Hello, my name is George Jao. I am the chief principal here, Kihalo Technical College, Murang'a. Our college is located a few meters away from Mukoyo. Kihalo Technical is a very good institution. I want to encourage people outside there, the various stakeholders, to come and join our institution. Actually, we are the leading institution in Mount Kenya, and we are doing well even when it comes to countrywide. Kihalo Technical is well known for good performance. We have seen students getting distinctions, credit. We have not been having cases of indiscipline because of good efforts by the administrators of these particular institutions. And so far so good, because we feel that we are able to add value to the students who are under these particular institutions. Our college has really grown since it was started. Since inception so far,
We are having like a population of 3,000 plus, which is a clear indication that our college is doing well. We have tried to move even to the other courses. We have started the health sciences, a new school, which is our newest now, and the students are doing well. So mine is to encourage the stakeholders to continue to support our institutions. We also encourage people maybe who are watching us to come and bring their student here. Because honestly, we have seen even students transferring from other institutions, joining our college because of the good performance. We also encourage our parents to come for academic clinic, which is an area that have really helped us in nurturing our students. And these youths, once the parents comes, we are able to sit down and come up with the way forward, especially concerning the academic journey of their sons and daughters. So we wish you all the best as you prepare to bring your sons, daughter here, or as you wish to come and study, for those maybe want to advance. And I can tell you Kiharu is the best institution so far. You will not regret. Thank you so much.